Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Ndwace tũratũngwo nĩ ũruru wa mĩtĩ na mĩmera, kĩonereria gĩa atĩ nĩ itũra irathime, thengia wa riũa ihiũ rĩrĩa rĩtũmĩte mĩmera yume mĩgũnda-inĩ na gũcũngĩrĩria ng'aragu. Ĩndĩ twakuhĩrĩria mũciĩ-inĩ gwa Patrick Nyũngũ, mbica ya ũruru ĩkagarũrũka, mothiũ macingimanu ma aikari magĩtuonia kũrĩ na thĩna ũrĩa ũtumĩtie tũnua twa aingĩ na kũmacũngĩrĩria kwaria na mĩheehũ. Aikari macũthĩrĩirie ngiri-inĩ no mecũrania ma nĩkĩ kĩracinire nyũmba yake Nyũngũ, ĩrĩa we na bamĩrĩ yake makoretwo magĩikara kwa mĩaka mĩingĩ, mũtino ũrĩa ũmatigĩte marĩ ahoia toro na gĩa kũrĩa. Ndiarĩ kĩenda ndĩgũkaje guka nĩgwatire na rĩkũingĩrwo na thĩinĩ ndamwe ndũkĩwe nyondo ũbunje mũragwe wa mwĩra nginye agĩũka rĩ ngĩũka nĩ abunja ngĩthiĩ kuoya maĩ njikie nyũmba rĩ mĩkondo yuma kũu thĩ itandatũ rĩ ndĩhĩire yagwatia nyamũ ici makandibũndi meka atĩ mahigaga nyũmba mamĩna nĩ magũgwata atĩ namo magwatirie tiga no ngwĩra maima nayo ya mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmatigĩirio na mabati no momegũkũ nyũmba tũtiramenya na athuri na mũtumia mekoraga kana mwana wao. Mũthuri mwene mũciĩ ugĩte ndegũkira rĩngĩ na ekwaria cararũkũ, thĩna wa kwagagio nĩ maroho moru akiuga mũtindĩkĩrĩirie kona-inĩ, agĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa tũngĩtio na ruo rũrĩa maragerera. Kwĩna mwaki-inĩ kwĩ marago gaikio mahiga, rĩu ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte andũ itũra rĩrĩ guoya, ona mũciĩ ũyũ getigĩrwo. Tondũ kaena karĩa gaka nĩ gakoretwo gakĩhũrwo nĩ tũtiramenya nĩkĩ gakahũra, no kĩrĩa gĩkwenda nĩ mahoya maingĩ mũno. Rĩu mai marĩa ndutĩte nyũmba ĩno itegũconoka ngĩaria, mũthenya ũmwe ndahire maita macio na gĩciko gũtana gĩciko ngaitĩrĩria mu na cumbĩ na igata. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrũndo kĩnene mũno rungu ĩno na mũndũ ũrameharagĩrĩrio ha na gathugumo ha. Nyũngũ atarĩirie thĩna wa kwagagio nĩ maroho ma ndumati hĩndĩ wambia mũciĩ-inĩ ũyũ, agĩcakaya atĩ kana kamwĩtaga guka nĩ kerĩga kũhũrwo nĩ andũ mataroneka, gũikĩrio mahiga nyuguto na gũitwo. Mahiga ndĩramũgũtha itũgũkwĩrĩrĩ na ndaraimba niĩ ndamũoya na moko ndacokire kwĩrwo nĩ ahunjia matioragwo na moko moyagwo na iratathi ngĩmabaya harĩa gĩkĩ kĩrũndo kĩnene mũno nĩguo matigire nĩ wambĩrĩria kũhũrwo makomi gũkunywo kũrũmwo na ũkona maya nĩ mata. Nyũngũ ugĩte mũciĩ-inĩ ũyũ akoretwo arĩ na thĩna mũnene na maikarĩte thikũ ithatũ matarũmĩte kĩndũ, amu mũtumia wake ahagĩra irio, iraihũrio ndawa cia mbũrũgũtũ, ona mahiũ mao magĩtũngwo no thĩna ta ũyũ. Tondũ niĩ ndĩ ndona kĩndũ ta gĩkĩ ngorete ũrimũ na nĩ maigua ndĩra thikũ icio itendagia kĩndũ kanu irio ciarugwo igekĩrwo ndawa, cai wĩ kũbũyũ ndũramenya ũrakunũrwo atĩa ũgekĩrwo ndawa, ng'ombe ĩno ĩgekĩrwo ndawa, maĩ ndawa. Rĩu ĩtandĩra gũkũhana ta mũndũ mũthũku mũtu tondũ wacendũka maũndũ macio mothe no marĩgi. Aikari makĩaria marĩ na guoya mũnene, maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ ndeto ĩno rĩu makĩhoya ahoi Ngai gũteithĩrĩria gũkũra bamĩrĩ ĩno thĩna-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya. Ahoi Ngai arĩa mangĩhota gwĩka deliverance thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ matũteithĩrĩrie, nĩ tondũ ona thĩinĩ wa itũra nĩ tũraigua tũhutĩtio mũno. Nĩ kĩriga gĩtigĩte aikari itũra rĩa Ndwace na guoya mũnene, rĩu makĩhoya ahoi Ngai kũingĩrĩra na kũmateithia. Kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.